Murimi erirwo tiwe muri kuona murimi wa macani aturite na mateta iguru rigi marehi maigoto thegia wa wira muritu uri urutagirwo mumera wa macani. Watho mweru wa uramati wa macani ni urehete ndũgamo nene gatagati ka arimi na thirikari making'ethanira na KTDA aria mathiete igoti-ini kuregana na watho uyu. Ngiikara thi tuone maundu maria tubataire gwika electrification company law na kubataire kurorwo horo wa company law tari horo wa directors marauga guko andu atatu na ni andu atandatu mathuragwo kurumirira maciira macio arimi makero makeni kuiga mirothe guothe bururi-ini guku kamiti ya bunge ria rumbuyagia urimi ikiambiriria guthiururuka iganda-ini cia macani. Ni legislation cia Munya ikuruta wira kana ithuothe arimi a Kenya kindu kia mbere kiria twahitukia umuthi ni ati ni tukwira arimi othe a Kenya muthenya uria tugutangatha gutiri gutua macani. Arimi ni mamenereirie ruhonge rwa igoti ta muhinga munene hari guteithura murimi kuma minyororo ya KTDA. No riu andu aria matumite murimi age mbeca kahinda-ini gaka ni judiciary ati jaji Mobatha Nairobi ni akuhota guikara chambers-ini yake aheane order ya kurugamia reforms in the tea sector. Oho ni Maugite matigwitikira marehi maigoto ringi maria maraheo bonathi-ini ya mwaka uyu na thogora wa ciringi 23 kuma ciringi 33 iria marehirwo mwaka muhituku. KTDA ndiratwira niki gitumite bonathi itu icoke thi uguo. Rate ya kilo ni gwite koguo murimi ni akunyita mbeca nyingi slightly kuri mwaka ucio ngi tondu acai gwika atia kuingiha no athi u compare rate ya kilo na mwaka ucio ngi mwaka uyu ni gwite. Macokio-ini ma ruhonge rwa KTDA rugite ni marenda guikara thi na thirikari niguo ndu uyu urorwo keri na kwaga uguo ni mehaririirie thirikari magure na thogora wa ciringi bilioni 21.6 niguo meherere uramati wa macani. Tuge na dialogue tuiguane uria tungithie na mbere ithu tutire na mbara na ciigana ni ciigana niguo murugamo uria uyukitio ni arimi othe ya macani guothe bururi-ini guku makihita kuiga murothe na gutiga gucoka gutua macani o nginyagia riria KTDA guthie igoti-ini na kuruta maciira maria eigite kuo. Wakiigwa kamuhwa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi magoro ritwa riakwa no Mwangi wa Wokabi.